Oh. Bro, eka chini bro. Nitatoka hapo mbele nyinyi. Tokea bwana. Mama Pasto. Jichukua juu, simama uchukue. Jishikilia. Ini mshiko wa kwanza. Hapo. Dia ndani. Kelele ya gavana kufungua hospitali. Kelele.
Gerema na Sarida, kumulika na Katerina, na magari wa bana mito, mkanyao hoga, bwana niweke mali hata, tawari makofi mama warai bila para makofi makofi. Saya, jadi sudah anakku. Maida mai maho ile papa matine nitogo ikarite na hiki papa matine twetereire mheshimiwa Liz na gavana witu papa matine na nigetha matwe matuhingurire thibitari no itu papa matine ino ya andu akaringa papa matine ino metereire kuma hindi ria ndio mbiro papa matine ni tondu wa gituthi giaku na kihoto gia kuhe ana gavana mwega Jehova Ngai wa matine nitwarikia kumigwatira papa matine twagucokeria ngatho tukiambiriria mucemanio tukiarĩrio nĩ atongoria aitũ na tukiangĩrĩrio nĩ gavana witũ ũtuĩke wa gũtũra hamwe nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũngu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tupigie makofi kwake. Tukwenda kuhengera chairman wa ndĩri atwarĩrie na itũra rĩrĩ no rĩao atũnyitire ũgeni rĩu tũcoke tũthiĩ na mbere tũmũhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe. Ndĩna ngatho ihinda rĩrĩ rĩa rũciinĩ rwega nĩ hwaĩ-inĩ mwega tondũ tũkire tene. Gavana tumefurahi na nĩ tũrĩ akenu ithuĩ mũcirika thĩinĩ tũrĩ akenu nĩwe harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Umetujengea nyumba imeisha na tunafurahi na sasa pale imefikia harĩa harĩ tatigaru hanini nĩ twang'ung'ana na nĩ agũtũthondekera na ũhoro ũcio ũgire ti mwega. Gavana thiĩ na mbere na gũkũ nĩ wona ũrĩa tũrauga tũtiaragia mũno ithuĩ andũ a kanitha no nĩwe nĩweyonera tũgũthiĩ na mbere noguo gavana witũ arenda tũmũme thutha na na rĩu ndĩna certificate igĩrĩ ithatũ gavana agĩtũhera members ake nĩgetha mũthenya ũyũ ũgĩkorwo nĩ mũkinyanĩru.